Nĩ Ngahiha cia Kiumia. Reke tumũrĩke mwĩthĩĩre wa rwĩmbo wa mũbunge wa KIHARU. To mũbunge wa KIHARU tu ũrathĩire rwĩmbo, ona mũrũgamĩrĩri wa atumia ũmwe no arakorirwo akĩrũthĩa. Bwana kikikaa tugo ichicha pana cheso market kapilo chesa nika umepigwa radi chesa nika umepigwa radi chesa nika umepigwa radi chesa nika umepigwa radi. Shusho ige na rwĩmbo reke arekererie. What a bloody having Jesus, oh I get that to be. What a privilege to carry everything to go and play. Oh, peace of thankful, I need that to be. Oh, because we do not carry everything to go and play. Shusho, wina miaka igana? Nimegotaka ndacheriwa 1944. Mweri wa Mũgwanja tarehe 22. Hiyo ni miaka. Na rĩu tondũ nĩ wagenerwo rĩ, ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno tondũ ũrĩa mwĩkĩte Ngai nĩakũmũiga matukũ maingĩ mũno tondũ nĩ mwandĩka maũndũ mega ona nĩ mũndĩkĩte nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ ũrĩ igũrũ mũikare ndamũhoya na ombea nyinyi mũkae maisha marefu. Reke rĩu tũthikĩrĩrie mũtongoria wa bũrũri. Huwezi kukula ile ambaye hujapanda. Hau nĩ twaiguithaniria. Sisi wengine wote ni tutoe jasho ndio tuone pesa. Na njĩra nguhĩ rĩ, ũrenda kuuga atĩa? Sisi wote tupambane na ufisadi badala ya pesa kuingia mifuko ya wachache na kunonesha tumbo zao. Nene gwendera mera. Muhwa waku wa mwisho ni ũrĩkũ ndeto-inĩ ĩno? Kama bunge ama seneti munasema waongezwe pesa, sawa sawa, kateni mishahara yenu, fanya yale mengine, mupatie county pesa. Mimi sina. Na gĩtiriha. Very more glory, God I died the cross to see. I was lost, but Jesus found me from the sea that went to stay, and through the river, and drew me by the narrow way.